Karibu sana mwiroreri witũ wa Kameme TV muthigi wa ruriri. Ni njitagwo wa Karura wa Manyara na tugukorwo nawe gĩtatĩ kĩa ũmũthĩ kwambĩrĩria nginya tũrĩrĩkĩrĩria na ngoragwo ngũreheire kĩondo mama maũndũ maingĩ makwĩgiĩ we, ciana ciaku, ona mũthuri waku na mũciĩ waku wĩ wothe. Na mangĩ makoragwo mareheirwo nĩ maingĩ tũrehaga makoragwo marehetwo nĩ atarani, koguo nĩ maũndũ makoragwo mathuthurĩtio na maũndũ ma gwĩtĩkĩrĩka. Ta rĩu ta ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora ciana, ciana iria twĩ nacio nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya mũno mũno ta rĩu ciana cia tũirĩtu ona cia tũhĩĩ nĩ manyitagwo kĩmwĩrĩ. Mwana waku angĩtuĩka wa kũnyitwo kĩmwĩrĩ rĩ, kana hihi mwanake kahĩĩ gaku rĩ, kana ona we nĩ kũ ũngĩthiĩ, nĩ atĩa ũngĩka, nĩ makinya marĩkũ ũtagĩrĩirwo nĩ kũrũga, mau mothe tũgũkorwo tũgĩtarĩrio na mũgeni wakwa tondũ nĩ akinyĩte, tũgĩcokereria tũgũcokereria na gaturwa-inĩ. Na mũgeni wakwa ũmũthĩ nĩ wakiri, na nĩ wakiri ũkoragwo akĩrutithania na kĩhonge gĩtagwo CREW. CREW makoragwo magĩthuthuria maũndũ megiĩ ciana na mũno mũno iria cinyitĩtwo kĩmwĩrĩ kana ona ningĩ maũndũ ma haro cia mũciĩ nĩyo domestic violence. Na nĩ egũkorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ, gũkũ kwao rĩ makoragwo makĩrora maũndũ ta marĩkũ? Nĩ hihi mwana atananyitwo ĩ kana nĩ mwana after kũnyitwo? Na we wĩna kana gaku rĩ, nĩ makinya marĩkũ ũngĩka kana ũngĩoya nĩgetha mwana waku ndakanatuĩke wa kũingĩra mogwati-inĩ ta maya? Namba yakwa ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ igĩrĩ ĩmwe ĩmwe inyanya igĩrĩ tondũ ndĩna ma nĩ ũkũgĩa na kĩũria tũkĩaria, no wende kũria kĩũria kana no wende kũmenya kũrĩa marĩ kana ũngĩmanyita atĩa, ndũmĩra na namba ĩyo ĩ gĩcicio-inĩ gĩaku, nĩ tũgũkorwo tũgĩcirora na tũcicokie. Na ningĩ mwena-inĩ wa Facebook, Kameme TV Kenya kana wa Karura wa Manyara, Twitter, Kameme TV Kenya kana Instagram, Kameme TV Kenya kana wa Karura wa Manyara. Na to mũgeni wakwa nĩ mũkinyu, ndikũrĩa marĩgu, reke atwĩre maũndũ marĩa tũharĩrĩirie. Thengiũ mũno Beatrice. Ndacokia ngatho nĩ gũtũcerera gũkũ gwitũ. Thank you. Ĩĩ, geithia mwĩroreri witũ ũkĩmwĩre marĩtwa maku mothe na kũrĩa ũkiumire kũhana atĩa. Okay, mwĩroreri wa Kameme TV wĩ mwega. Njĩtagwo Beatrice Njeri wa Kĩariĩ. Kũrĩa nyumire nĩ kwega na andũ akwa nĩ ega na mageithĩke harĩa marĩ. No nĩ ũndũ wa Gĩkũyũ kĩega ũngĩnjĩta Njeri no ngene. Njeri. Yes. Nĩguo na rĩu Kĩariĩ nĩ Kĩariĩ nĩ mũthuri baba. wakwa. O ĩ hatigakĩgĩa na mwĩroreri wakiuga Yes. "Ĩ, minji minji. Aca, Nĩ wega kũmenya. minji nĩ thiu. Nĩ thiu. Ĩ. Nĩguo. Okay. Rĩu Njeri rĩ, wĩ Eh, wakiri? yes, ndĩ Gũthomera na wakiri. kũruta wĩra. Gũthomera na kũruta wĩra mĩaka ĩtano rĩu. Mĩaka ĩtano rĩu. Koguo wĩna experience wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩshare na andũ arĩa othe mangĩkorwo makĩenda gũbatara ũtarani waku. Ũmũthĩ ngwendaga ũtũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ mwana na mũno mũno mwana ũyũ angĩkorwo maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, makinya marĩa twagĩrĩirwo nĩ kuoya kũgitĩra mwana witũ ndakanatuĩke wa gũka anyitwo kĩmwĩrĩ. Kana angĩkorwo ndĩna mwana mũnyite kĩmwĩrĩ rĩ, nĩ makinya marĩkũ ingĩoya ma mwana ũyũ gũteithĩka? Twambĩrĩre hihi makinya ma gũ protect. Okay. Mwana e maũndũ maingĩ na to kũrora mwana agĩkũra tu. Mwana nĩ arabatara ũreri, ũreri mũkinyanĩru. Koguo wĩ ta mũciari nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ wĩhũgĩte mũno maica-inĩ ma mwana waku. No kinya ũkamũrora areka atĩa, ũkageria kũmũthiĩ mbere areciria atĩa, na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ me holiday, nĩ ihinda-inĩ iritũ. Nĩ tũrore nĩ a tũramatiga nao. Rũcinĩ kinya hwainĩ mwana atinda agĩka atĩa. Nĩ ũkũmũtũmĩte handũ athire nao. Matindi magĩthaka rĩ, mathakaga nao. Nĩ game ĩrĩkũ ĩyo mathakaga? Tondũ ciana citũ cirĩ ũgwati-inĩ mũnene mũno nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ. Rĩngĩ mũciari athiĩ rũcinĩ, na tũtigũkiuga andũ matige wĩra, athiĩ rũcinĩ ndũnamenya amũtigĩra ũ. Kana amũtiga, either amũtigire na TV, TV-inĩ nĩ marona maũndũ marĩa mekũma encourage mathiĩ in a certain direction. Kana ciana iria arathaka nacio, no ũkorwo mwana waku nĩ mwega, no ciana iria arathaka nacio cina ũtiganu ũreri-inĩ ũrĩa marereirwo. Kana ũrĩa ũramũtigĩra nyũmba-inĩ. E wa kahĩĩ kana e wa kairĩtu, othe gũtirĩ ũtarĩ ũgwati-inĩ. Koguo mũciari nĩ akoragwo, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo amenyereire mũno ũrĩa aratiga mwana wake nake na ũrĩa mwana aratinda agĩka na kũrĩa ekũmũtũma, tondũ to gũtũmaga mwana athiĩ. Na ciana mũno mũno nĩ ikobagia ũrĩa aciari ao mareka. Koguo ta rĩu he kesi ndarĩ nayo a few weeks ago. Ciana ciathiĩte nĩ ciana cia secondary, cikiumĩra atĩ gũkũngũĩra Uhuru nĩ athurwo, na gũkũngũĩra ti ũru, no angĩkorwo we mũciari woima na ndũnamenya mwana waku athiĩ kũ, na nĩ ciana icio nĩ ciathire na igĩthiĩ na mũndũ wamanyitire kĩa hinya Haya. na akĩmaiga wiki ta ĩmwe. Koguo na at that point rĩrĩa niĩ ndathiaga police station, nderagwo kũrĩ ona mũciari ũtorĩtie mwana wake ekũ, kũrĩ ona mũciari ũtaribotete mwana missing. Ũkarigwo. Ũkarigwo. Metereire kĩ? Ũkarigwo mũciari ũcio aikarĩte etereire kĩ. Ndũramenya mwana waku kũrĩa athire, kana we nĩ ũkiumĩrĩire. Waiga ciarĩ cia high school? Yes. Ũguo nĩ teenager. Teenagers. Nĩ mwana mũnene. Nĩ mwana mũnene. Koguo we nĩ umũrũrũkire gũ celebrate mũimana na Mathiĩ njĩra ciana ciao, nawe wathiĩ o mũndũ ciaku. athiĩ na ndũnacoka. Wacoka nyũmba rĩ, kũ make Ũrie. sure nĩ mwacoka na mwana waku, tondũ akorwo nĩ mũrenda gũkũngũĩra no wega, no make sure nĩ wanyita mwana waku guoko, ndũkeriganĩrwo na ũriganĩrwo nĩ mwana waku. Nĩkĩo ndĩroiga ciana nĩ irabatara kũmenyererwo mũno makĩria. Gũikaraga ũkĩendaga kũmenya nĩkĩ areka na areka nao na eko. Neko. Gũtuĩria, gũtuĩria. Gũtuĩria, gũtuĩria. Ningĩ thimũ ici tũramagũrĩra, no wega nĩ kũmonia wendo, no ningĩ there should be limits. No kinya mwana akamenya wendo wa mũciari ũkinyĩte haha, na mũciari wake nĩ mũrata, no ningĩ no mũciari. Na rĩu akĩmahe freedom nyingĩ, mwana akaingĩrĩra maũndũ matarĩ mega. Matagĩrĩire. Aha. Na ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa mwana anyitwo kĩa hinya rĩ, na nĩ maũndũ marĩkũ mũciari agĩrĩirwo kwamba kũmenya ma naihenya hĩndĩ ĩyo mwana anyitwo? Mwana anyitwo kĩa hinya, the first thing, kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũhũra hakiri-inĩ cia mũciari immediately, thibitarĩ. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere. Ndũgecirie kũmũthambia, ndũgecirie kũmũcenjia nguo iria enacio. Aca. Thibitarĩ nĩkĩo O kĩndũ ũguo kĩa mbere. atariĩ. O ũguo atariĩ. No twendete gũthiĩ tũkĩrĩ thibitarĩ smart. Twĩ smart. Nĩguo ndagĩtarĩ ndakona. Ndagakĩrigwo kamũikaraga atĩa. Aca. Mwana wa kũnyitwo kĩa hinya agĩrĩirwo nĩ gũtwarwo thibitarĩ immediately, if possible ena nguo iria oima nacio, ona njuĩrĩ ndagacanũre kana eke atĩa, umai tu mũthiĩ. Na kũngĩkinya atĩ no mũhaka ethambe, kana maybe ndanagĩkwĩra hwaĩ, arakwĩrire after ethambĩte, kana we mũciari wa mũrora ũkona Ena he kaũndũ kaũndũ gatarĩ nomo na mwana waku, ũkona nĩ acenjetie, geria kwaria nake kahora. Angĩkwĩra ũndũ ta ũcio nĩ ũrahanĩkire, akorwo hena nguo itarĩ hũre iria arekĩrĩte, ciĩkĩre iratathi-inĩ rĩa gaki kana ona ngathĩti. Ndũgekĩre, na nĩ tũgũcokia ngatho tondũ paper bags nĩ Naironi nĩ irabanirwo. iraninirwo. Nĩ iraninirwo. Na nĩkĩo gĩatũma wĩtie iratathi ta rĩa Iratathi ngathĩti rĩa kana rĩa gaki gaki. Kana rĩa ngathĩti nĩrĩo rĩega, tondũ nĩ rĩtĩkagĩria rĩera rĩhĩtũkĩre. O, ĩ, ti ta Nĩ naironi. rĩrahuhia. Na naironi, ũndũ ũngĩ mũru wa naironi gwĩkĩra rĩ, naironi nĩ thithinaga. Koguo yathithina, thithino ĩyo nĩ kũ na evidence ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩho. Koguo nguo nĩ ciĩkĩrwo iratathi-inĩ rĩa gaki, ũthiĩ nacio kwĩ ndagĩtarĩ. Na onakorwo mwana nĩ ethambĩte, onakorwo mathaa nĩ mathirĩte, onakorwo nĩ 72, onakorwo nĩ wiki ĩmwe, mũtware thibitarĩ. Kĩndũ kĩa mbere. Kĩa mbere wa discover, mũtware thibitarĩ. Then kuma thibitarĩ, ndũkamaĩrĩrie ũhoro ũcio. Thiĩ borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe na ũtarĩrie ũrĩa mwana arakwĩrire. Borithi nĩ megũgũtangĩra na nĩ megũgũthikĩrĩria na makwĩre the next step, na makwĩre harĩa hangĩ ũngĩthiĩ akorwo ndũrathiĩte thibitarĩ ya thirikari, tondũ rĩngĩ tiyo ĩ hakuhĩ nawe. Nĩ megũgũtwara Ya thirikari. Nĩ megũkũriba ya thirikari kũrĩa ũngĩandĩkĩrwo P3. Na P3 ĩyo ĩheanagwo free, koguo hatirĩ gĩtũmi kĩa mũciari etigĩre gũtwara mwana wake thibitarĩ kana Kana ona borithi. borithi, yes. Koguo mwarĩkia ũhoro wa thibitarĩ na borithi, Warĩkia ũhoro wa thibitarĩ na borithi, o, waihũrĩrio P3, ndũkanoge gũcoka borithi ũmacokerie P3 ĩyo. Na ona kwĩ fomu ĩngĩ ĩihũragio. Ĩtagwo post rape care form, PRC. Nĩ maihũragia nĩguo mone details ciothe cia mwana, ũrĩa akorwo ahana, ũrĩa oiga, tondũ to ũrĩa akorwo ahana, ona nĩ mathikagĩrĩria ũrĩa mwana oiga, ũrĩa kwamũhanĩkĩire, kana nĩoĩ mũndũ ũcio kana ndoĩ mũndũ ũcio. Wacokeria borithi documents icio ciothe, na wĩ ta mũciari mũgĩ ũkarutaga photocopy ũgaciga. So wacokeria borithi, nĩ mekwanjĩrĩria investigations ciao, especially akorwo mwana nĩ aroigire nĩoĩ mũndũ ũcio. Wĩ ta mũciari ndũkamaĩrĩrie, buata nĩguo ũ make sure mũndũ ũcio nĩ anyitwo. Ndagagĩthũkie mwana ũngĩ. Ndagathũkie mwana ũngĩ, na ona ndũkanakorane we nawe we mwene wĩ mũciari, tondũ mũndũ ta ũcio e society-inĩ gũtirĩ mũndũ atangĩthũkia. No athũkie mwana, no athũkie mũciari, e O mũndũ e wa wothe. Mwanake kana wa mũirĩtu, o mũndũ wothe e in danger. Na rĩu rũhonge rũrũ rwa CREW rĩ, Yes. CREW yũkagĩrĩra ha? Nĩ maũndũ marĩkũ ĩteithagĩrĩria mwana ũyũ kana mũciari ũyũ? CREW Na wambe ũtũhe information ya CREW, yugĩte atĩa na ĩrutaga mawĩra marĩkũ? All right. CREW nĩ Center for Rights Education and Awareness. Tũrutaga wĩra wa atumia, gũthomithia atumia rights ciao. Rĩu all Kenyans are empowered nĩguo mamenye rights ciao, ũrĩa kũrĩa irĩ mawatho-inĩ marĩa irĩ, ũrĩa mangĩci access na ũrĩa mangĩhũthĩra hinya ũrĩa menaguo kũ within themselves nĩguo meyake na meyonere maũndũ mega. So CREW nĩ tũrutaga wĩra mũingĩ, nĩ tũrutaga wĩra wa awareness community-inĩ, so tũkabundithania awareness ya rights, na tũtibundithagia atumia tu, tũbundithagia community Koguo nginya ĩnyitanĩte. Ona athuri makoragwo hĩndĩ Nginya ĩrĩa mwĩna athuri kambĩ nĩ mokaga magathomithĩrio othe hamwe? Yes, mathomithagio hamwe, tondũ akorwo nĩ ũhoro wa ta kũgirĩrĩria sexual abuse kana kũnyitwo kĩa hinya, o mũndũ community-inĩ ena itemi aranyita, koguo no mũhaka ũka involve everyone. So tũtithuraga atumia na kana athuri, athuri. Tũgĩta community. Na nĩ tũcokaga nĩ tũrĩ leadership and governance programs iria ici cihũthĩkaga na atumia arĩa marenda kũingĩra ũtongoria-inĩ, na to ũtongoria wa politics, ona wa maĩ-inĩ, wa cukuru, wa health ona boards, kũu matũũra-inĩ. O kũu matũũra-inĩ, ona leadership ya gĩtatĩ no leadership, yeah. So nĩ tũrĩ projects cihana ũguo, na mũno mũno sexual and gender based violence nĩyo tũdilaga nayo. Koguo mwana angĩnyitwo kana ona mũtumia ona mũthuri, tũtigiragia, angĩũka kũrĩ ithuĩ nĩ tũmũtwaraga through all the stakeholders harĩa hothe agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ. Kwĩ wĩtigagĩra gũthiĩ thibitarĩ, nĩ tũgũkũhe mũndũ wa gũthiĩ thibitarĩ. Kwĩ wĩtigagĩra gũthiĩ borithi kana ũhoro waku ũgathiĩ ũgakwamĩra borithi, nĩ tũgũthiĩ police station ĩyo tũrore kĩci ĩyo ĩkwamĩire ha na ĩkwamĩte nĩkĩ. Arabu yatwarwo igoti-inĩ, nĩ tũgũkũnyita guoko nĩguo ndũkaigue wĩ wiki, tondũ rĩngĩ andũ nĩ manogaga, thire igoti-inĩ, Gũtirĩ thire ũndũ igoti-inĩ, gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ. Ndinaigua ũrĩa moiga. So nĩ tũgũkorwo hamwe nawe nĩguo wakorwo ndũnaigua ũrĩa kwerwo, tũgakwĩra na tũgakwĩra next time ũkoiga ũũ. Na mũno mũno nĩ tũheanaga psychosocial support kana counseling harĩ ciana na atumia na ona mũndũ wothe wanyitwo. Ona mũthuri. Ona mũthuri, mũndũ wothe affected nĩ gender based violence, nĩ tũheaga psychosocial support. Koguo mwana atwarwo thibitarĩ na atwarwo borithi, ndũgatige hau, tondũ kĩũndũ kĩu nĩ gĩkũ affect mwana, na nĩ ũkuona acenjia mĩtugo yake, nĩ ũkuona acenjia maũndũ maingĩ, ona performance nĩ dropaga. Koguo it is important ũtware mwana ũcio handũ angĩ access counseling nĩguo ahote kũheal, kũhona kĩũndũ kĩu agereire. Koguo CREW mũno mũno ciana ici kana mũndũ ũyũ wagĩa na thĩna ũyũ wa kũnyitwo kĩa hinya, akorwo ena thĩna thibitarĩ-inĩ kũrĩa arathiĩ kana borithi kũrĩa arenda gũthiĩ, kana ona gũtuĩria cira wake harĩa ũkinyĩte, CREW nĩ yũkaga ĩgatuĩka ya gũteithĩrĩria. Yes. Na counseling, no inyuĩ mũkũmũhe counseling free Kana nĩ mũkũmarĩhia kana gũgũthiĩ atĩa? Tũtirĩhagia ona kĩ. Tũheanaga free legal aid. Ũcio nĩ wakiri ũrĩa ũgũthiĩ gũkũrũgamĩrĩra wakiri maũndũ-inĩ ũrĩa mothe. Ũgũkũrũgamĩrĩra maũndũ-inĩ mothe, tũgakũhe mũndũ wa gũkũ company, tondũ rĩngĩ wakiri ndehota gũthiĩ nawe kũndũ guothe, no nĩ tũgũkũhe mũndũ wa gũthiĩ nawe kũndũ kũu guothe. Na counseling tũgũkũhe free, yes. Nĩ maũndũ- As many sessions kinya harĩa muone mũndũ ũyũ nĩ tuone ahona. nĩ wahona. Kuona kana kanini. Ona kana kanini, any nĩ any group, twĩna mũndũ qualified ũkũhota kũhandle ages ciothe. Nĩ ta macira ta marĩkũ kana nĩ cases irĩkũ hihi cianoka obici-inĩ cianyu mũkona ci nditũ gũkĩra iria ingĩ? Cases mostly iria ikoragwo ciĩ nditũ nĩ ciana iria mũciari amũrehete akiuga anyitĩtwo kĩa hinya, nowe mwana aroiga, "Aca, ũcio nĩ boyfriend yakwa, ũcio nĩ mũrata wakwa." Na rĩu nona nĩ ciana igĩrĩ cirenda kũnyitana ta megwaka mũciĩ. So that is one of the biggest challenges we have. Rĩu ũkarigwo mũkũgwa mwena ũrĩkũ, nĩ Tũkũgwa nyina mwena ĩ ũrĩkũ? Kana nĩ mwana ũyũ ũraiga ĩhĩ ũyũ nĩ boyfriend? Exactly. Na kesi ĩyo nĩ ĩtuĩkaga nditũ gũ prosecute, tondũ kana ona kũbuatĩrĩra, tondũ ici nĩ ciana igĩrĩ na maroiga nĩ Nĩ marendeire mendanĩte. Na nĩ mendanĩte. So Na hĩndĩ ĩyo mena ta mĩaka igana ũguo hihi ũ? Especially teenagers, 13, 14, 15, 16, 17, teenage yothe reke tuge. Kesi icio nĩ ciratũhe a headache, tondũ rĩu magĩrĩirwo nĩ manyitwo othe erĩ. Ĩĩ, othe erĩ, tondũ ũyũ nĩ athũkirio, no arathũkia ũyũ. Exactly. So icio nĩ ikoragwo ciĩ challenging. Ĩngĩ challenging nĩ ta ĩyo ndakwĩra ndakorire five girls, othe nĩ a high school, between form 1 and form 2, mahingĩirwo nĩ mũndũ ũmwe, na mũndũ ũcio kinya agetaga arata ake. Arata ake. So ũkona no hakorwo he haritũ nginya he nĩ wakiri ũrĩa haritũ kinya he ũkĩhetwo cira wakiri. ũcio. Ningĩ kwĩ ingĩ rĩngĩ, especially serial rapists arĩa marathũkia. Harĩ o kesi ĩngĩ ndarĩ nayo, no rĩu acio ciarĩ ciana nini cia below class 2. Mũthuri wĩna family yake, neighbor wao, anyitĩte ciana ithano kĩa hinya. Twana twĩ thĩ wa mĩaka 2? Twĩ thĩ wa class 2. Thĩ wa class 2. They are between 7 and 10 years. Na ti mũthenya ũmwe. Maita maingĩ. Mĩthenya Na ta kana ĩrĩ. Gaka gatigũthiĩ kwĩra nyina ũndũ onake? Kwĩ matekwĩra nyina nĩ ũndũ wa relationship ĩrĩa mwĩnayo na mũciari waku. Rĩngĩ mwana nĩ egwĩtigĩra akwĩra nĩ nĩ ũkũmũhũra. ũkũmũhũra. Na nona ti mahĩtia make. Koguo ona mũciari nĩ agĩrĩirwo nĩ agathikĩrĩria mwana wega, akamenya ũndũ wothe ti wa kũhiũkĩra. So ta rĩu acio nĩ mũciari ũmwe wa observire mwana wake nĩ acenjetie ũrĩa walking style yake, ndarathiĩ ũrĩa athiaga. Akĩmwĩta kahora, akĩmũria, "Nĩkĩ ndĩrona ũgĩthiĩ ũndũ different?" So mwana agĩkĩmwĩra, na agĩkĩmwĩra arĩa marĩ nao. O mathire othe, me mathiaga hĩndĩ ciothe me hamwe? Makoretwo magĩthaka nĩ mũthuri ũcio. Akĩmoya othe hamwe. Akĩmoya othe hamwe, akĩmera, "Ũkai ndĩmũhe soda." Na the next time akĩmera, "Ũkai ndĩmũtũme," tondũ magĩthakaga o hamwe O nĩ hamwe. neighbors. Akĩmera, "Ũkai ndĩmũtũme." Makĩrega tondũ nĩma nĩmaririkanaga. Akĩmoria, "Niĩ mũndũ mũgima ndĩramũtũma mũkaga gũthiĩ?" Koguo nona nĩ intimidate ciana icio, na nĩkĩo gĩatũmire gĩko kĩu Mathire gĩcokerwo. So and that was a neighbor. Nĩkĩo ndĩroiga no mũhaka tũtuĩke careful nĩ atũratiga ciana citũ nao. Hihi nĩ kũrĩ gwakorwo na kesi ya kana thĩ wa mĩaka 2 kana mwana ũtangĩyarĩria ige gwathirie atĩa? Nĩ tũrĩ tũkoretwo na kesi ta icio, no nacio nĩ nditũ mũno, tondũ rĩngĩ mwana nĩ athambirio, ona gũtuĩka rĩngĩ nĩ athũkangire, so evidence rĩngĩ ĩkaga gũpoint gũkorwo ĩho mũndũ ũyũ ũrerwo nĩwe wekire gĩko na gĩkĩ. Nona rĩngĩ kana gatigĩtwo maybe o ũguo ndagĩka nini. No mostly icio cia ciana nini itangĩhota kwaria cikoragwo mostly nĩ relatives. Mũndũ ũkuhanĩrĩirie ũrĩ o mũno kũu. Mũno na mwana ũcio, unfortunately rĩngĩ ona no ũkorwo nĩ baba wa mwana ũcio. Yeah, so it is a big challenge. Ndakĩigua maũndũ nĩ maritũ, koguo I think ona mwĩroreri witũ nĩ ekwenda aikare akĩmenyaga mũno mũno gũtuĩria mwana waku arathaka nao, wamũtũma athi nao, nĩkĩ areka, harĩa arĩ. Ikaraga ũgĩcũthagia ũgĩcũthagia, tondũ wakĩigua mũthuri ta ũcio eko nĩ ekũnyita twana ta tũtano rĩ, tũrathaka hau na nĩ tũnini rĩ, na agacokera rĩngĩ na rĩngĩ rĩ, nĩ kuonania ithuĩ ta aciari he handũ tũrahĩtia, he handũ tũrafail, kana nĩ twakĩhang'ire mũno tũkariganĩrwo nĩ ũreri ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩruta atumia. Tũgĩtuĩka ona ithuĩ nĩ twandĩkirwo maobici, rĩu tũinũkaga hwaĩ-inĩ, koguo ndũnamenya mwana ũyũ atinda atĩa, atinda nao, kana nĩ mũhutie kana ti mũhutie. Na ningĩ ũndũ ũngĩ Beatrice acoka aiga, anjigire ndĩmwĩte Njeri, ningĩ ũndũ ũngĩ Njeri aiga nĩ atĩ ũgĩe na ndũgũ na mwana waku, nĩgetha rĩrĩa ũgũthiĩ kwaranĩria, mwana waku nĩ ekũhota gũkwĩra ĩhĩ gũthire kũhana, nĩgetha ona ũmenye ũndũ wa mbere ũgwĩka nĩ ũrĩkũ. Koguo Njeri, tũkĩrĩkĩrĩria, hihi ũtarani waku wa mũico wĩta wakiri kũrĩ mwĩroreri witũ nĩ ũrĩkũ? Mwĩroreri ngũmũria, mwana wake kana mwana endete, no to mũhaka akorwo e mwana waku, no mwana wendete, ũmwĩciragie hĩndĩ ciothe. Tiga kũhang'a mũno, tondũ ũngĩona mbeca icio na mwana athũkio rĩ, mbeca icio itigĩgũteithia na itigĩteithia mwana ũcio. Koguo iga ũrori na ũreri wa mwana mbere. Tuĩka mũrata wa mwana waku na mwaragie kaingĩ, ũkamũ observe nĩguo ũmenyage angĩgeria gũcenjia, ũkamenya harĩa aracenjeirie, na mũgaikara mũkĩaragia. Wainũka mũrie, "Mũthenya waku uma atĩa? Mwatinda nao? Ũthire kũ?" Hau nĩho mũndũ ahotaga kũ discover ũrĩa kũrathiĩ. So nĩ tũrore ciana citũ, reke tũtige kũmatũma nduka-inĩ ũtukũ, ona mũthenya kũrĩ ona ũgwati. Akorwo ti mwana mũkinyu wa gũtũmwo, mũtũme ena mũndũ ũngĩ na ti mũndũ ũramenya wega. Nĩ ekũmwĩka thĩna-inĩ. Ya, ningĩ ũkamũcũthagĩrĩria, wamũtũma ikara ndagĩka cigana, eka atĩa agĩthiaga na hau ũguo. Ona no ũhũrĩre mũndũ wa nduka, "Nĩ ndatũma ng'ania ĩ, mũrore oka," na ũmũcũthĩrĩrie agĩcoka. Yeah, nĩguo nĩ reke wega gũikara tũrore ciana ũgĩtuĩranagia. citũ. Nacio obici ici cia CREW rĩngĩ, mũndũ ũngĩkorwo akĩenda kũmenya kũrĩa mũrĩ, hihi muonekanaga kũ mwĩ taũni-inĩ ciothe kana nĩ kũ mũkoragwo? Wabici citũ, twĩna wabici Nairobi, twĩ Kĩbĩra hakuhĩ na compound ya DC, na nĩ tũrĩ wabici Kilifi, Meru, Isiolo, Narok. Kũu guothe twĩna wabici ũngĩteithĩka. Na ũngĩnjĩtĩkĩria, no heane namba ya thimũ nĩguo mũndũ ũngĩenda ũteithio wa naihenya no atũhũrĩre thimũ. Thimũ itũ ya ũngĩtangĩrwo naihenya nĩ 0719 437 286. Yes. Nĩ wega ũguo, mwĩroreri wakwa. Ona ũngĩmacaria mwena-inĩ wa internet nĩ marĩ kuo, no ũkorwo ũkĩona nĩ CREAW. Yes. Ũngĩkĩra ndemwa icio kambuni, website yao nĩ ĩkumĩra na ũkorwo wa gũteithĩka, tondũ hatikĩrĩ bata wĩikare na mathĩna, na kwĩna andũ mangĩkũnyita guoko ona ũtuĩke wa gũteithĩka. Kwĩraga gĩtatĩ tũkaga gũteithania, twaga gũteithania nĩ tũkũra. Koguo no mũhaka tũke haha tũhĩganie. Ndũgathiĩ haraihu ona ngorwo ndarĩkia na gaturwa-inĩ, tondũ ngĩcoka ningĩ tũgũcoka na ndagĩtarĩ atwĩre o maũndũ mangĩ matwĩgiĩ. Ikara o mũtambo-inĩ na ndũkawenyenye. Thengiũ mũno, Njeri. Thank you. Ndacokia Wakarura. ngatho. All right. Unaona venye 30 minutes huisha haraka.